kando rucio gathimũrũgania kiharo-inĩ gĩa thukuru wa Makuyu Teachers Training mwena wa Maragwa nĩkuo mathako ma zone 4 ma thukuru 12 cia mathomo ma ũrigitani marugũrĩirio na ngucanio cia ũmũthĩ cia tabanio. Murang'a tũkona mĩbira mĩthemba mĩingĩ, kwĩna rugby, kwĩna football, kwĩna handball, ona athletic nacio na tũgathiĩ na mbere kuongerera mĩbira ĩngĩ. So ukipata hii privilege unaitumia vizuri, inakusaidia kimwili, una train for better health. Napenda sana wasichana wengi by the way wa join football, ni poa. Juu tuko kidogo sana wasichana wenye wanapenda football, wengine ni uoga. Arutwo aya maigĩte mabuku kando na kũingĩra kĩharo-inĩ kwĩgarĩka o mũndũ na mũthako ũrĩa endete, mũthenya wa mbere gũgĩtabanio mahenya. Janteithagia ku keep my body fit, gwĩta kuntu gũkũra ja last year ndetere Kisumu kugendikwe match bado position 3 na ngwetikia ngachi umiangoro kiau kana nombora nkona no position 1 kana 2. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ici bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Kelly Oluoch akiuga nĩ mekereire mathako ma arutwo ĩta njĩra ya kũnyitĩrĩra iheo ciao hamwe na kũmateithia kũrĩmĩra ũrata gatagatĩ-inĩ kao. And the reason why Kenya Medical Training College involves students in sporting activities is number one, to enable them to discover talents outside academic activities in the college. Secondly, we want them to mingle and interact with students from other campuses so that they're able to know each other. And thirdly, we want them to be positively engaged in activities that promote their health, that enable them to engage in activities that are productive to their lives. Munini wa gavana wa Murang'a Stephen Munania na ũrĩa ũrugũrĩtie mathako maya akĩũria andũ ethĩ bũrũri-inĩ kũrutithia taranda ciao wĩra. Mathako maya nĩ magũteithĩrĩria student nĩgetha mamenye ũhoro wĩgiĩ kuruta wĩra to thibitarĩ peke yake, no na ningĩ student mamenye ũhoro wa ũnyitanĩri thĩinĩ wa different cultures kana ũhoro wa kũnyitanĩra thĩinĩ wa kaunti tofauti magoka makona thĩinĩ wa Murang'a turutaga wĩra atĩa, na nĩgetha ona megũkũ mangĩiguo ũrĩa Kang'ata kĩrutaga wĩra rĩ no mahote gũtwarithia maũndũ macio thĩinĩ wa kaunti-inĩ ciao. Mangĩũka gũkũ maigue atĩ twĩna telemedicine twĩnacio thĩinĩ wa facility that fire no kaũndũ mangĩkua na tũkama encourage. Mathako maya marĩa mambĩrĩirio ũmũthĩ matanyĩtwo gũthiĩ thikũ 3 na magatirihwo ũmũthĩ wa gatatũ, kũrĩa arutwo matanyĩtwo kũnogora mĩĩrĩ oro ũndũ ũmwe na kũmenyana makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makuyu Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.